Thikũ 9 kuma rĩrĩa mwĩrĩ wake wahithũririo ũthikĩtwo nyũmba-inĩ ya mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano yake itũũra-inĩ rĩa Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Tamara Blessing Kabura nĩ ahurũkĩtio gĩcagi-inĩ kĩa Village 7 Solio, kaunti-inĩ ya Laikipia. Hĩndĩ ya mathiko maya ndũmĩrĩri cia kĩhoto gũkinyanĩrio kũrĩ mwana ũyũ thutha wa mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano yake gũkorwo aikĩtio ngono nĩcio ithamakĩte gũkũ honge cia ũgitĩri igĩũkĩrĩrwo nĩ kũremwo kũrigĩrĩria ciĩko ici. Ndamũhoya kĩrĩa niĩ ndonire mwana ũyũ ekĩtwo ndingĩkenda kuona kana gwĩciria. Ndamũhoya thirikari kabandurie maru ndĩmũhoe mũigue kĩrĩro gĩkĩ gitũ ta aciari tondũ tũtirĩ na ũngĩ tũngĩhokera. Kũratuĩka maca arĩ na tũnyũmba ta tũna andũ arĩa maikũrũkire kĩanda kĩu githĩ tiguo twerirwo tũnyũmba tũnyũmba tũnyũmba. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nginya haha tũkinyĩte ACC rĩ, have you gone there? Commission ya ũigananio nyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ ikĩranĩra gũtigĩra kĩhoto kĩa mwana ũyũ nĩ gĩakinyanĩrio. Tutashirikiana na tuhakikishe ya kwamba tumefanya yote iwezekanavyo in collaboration with the National Police Service na all the other stakeholders including the judiciary. Mimi kama DC siwezi fanya kazi bila kupatiwa information. Ikiwa kuna mtu unafikiria, hata ukimwangalia hivi na unamchuku, ukishuku mtu huyu ni mzuri, ni mbaya, usilale na information kama hiyo. Tamara Kabura acakaĩtwo ta mwana mwĩkeneri ũrarĩ mwathĩki na ũrarĩ kĩonereria kũrĩ ciana iria ingĩ. Your hugs were healing, your imagination knew no boundaries and will always know no boundaries. Your caring good nights will be surely be missed, and your unconditional loves. It hurts so much you are gone, but I'm grateful for the time we shared together. You never said I'm leaving, you never said goodbye, but only God knows why. You brought so much joy and happiness to our class, and we'll never forget you. Natoa onyo kwa wanaume. Tafadhali ndugu zangu, wewe ikiwa uko na tatizo lolote, usimfikirie mtoto, kwa sababu tukikuchukua tutakufanyia kisheria. Nĩ njũragano ĩrurumũrĩte marakara ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũregera kwa mawatho marĩa mabataire gũkorwo makĩgitĩra atumia, airĩtu na rĩu ciana njũragano-inĩ irithĩte na mbere na kuongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Village 7 Solio, kaunti-inĩ ya Laikipia, Njĩta Kamau wa Mwangi.